Gĩkeno kĩa arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ kiumanĩte na itua rĩa igoti inene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩa gũteanĩrio kwa mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma wendia wa kahũa. Arĩmi makiuga atĩ noyo njĩra ya gũcokia kĩo kĩa mũrĩmi kĩrĩa kĩrerekeire gũthira. Kenya mamenye nĩ bũrũri ũna democracy na nĩ wabĩtũkirie katiba njerũ, kwoguo ũhoro wa gũkandamica mũrĩmi kuna freedom ya kwĩyaria na kuna freedom ya kũni property. Ithuĩ tũrĩ arĩmi a kahũa nĩ ithuĩ ene property. Mawatho marĩa mathondekirwo ũhoro wa kwendia kahũa kana ũhoro wa kũramata kahũa marĩ oppressive kana marĩ ma kũhinyĩrĩria mũrĩmi na gũtiekirwo public participation njega. Na agĩtũgĩria itua rĩrĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ arĩmi matiakuruhanirio mũbango-inĩ harĩ ũngania wa mawoni. No ndameraga ngona menda gwĩka public participation, you cannot isolate Kĩrĩnyaga nĩketha mũke mwaranĩrie na arĩmi, nĩketha mũge kana megwĩtĩkĩra kũrĩhwo mbeca ũguo, nĩ ũndũ mbeca icio ciarĩhwo ũguo andũ mathiaga gwa cooperative makoya ndawa cia kũbubĩra kahũa, makathiĩ gwa cooperative makoya kinya mbeca makaneo kinya advance cia gũtwara ciana thukuru. Gĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũregana na mũbango ũyũ augĩte atĩ warĩ wa kũraga thaĩti cia arĩmi hamwe na bengi iria makombaga mbeca. Public participation akorwo nĩ gwĩko kaunti ici ira produce 71% ya kahũa ga Kenya, ici cia Mount Kenya ta Murang'a, Kĩrĩnyaga, Meru, Nyĩrĩ, Embu. Public participation ĩko kũndũ kahũa kambĩrĩirie kũrĩmwo tene. Na arĩmi mahinyĩrĩirie thirikari kũmakuruhania mbere ya mathondekete mawatho merũ ma kũramata rũhonge rũrũ rwa kahũa na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi arĩ na itemi inene kahũa-inĩ gake. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.